kana mundu tarakwenda mwanake ucio nengiraga kaiga atiriri ati unaye muita baby kumbe ata yako na baby yes uri oreta waku baby nake he mundu ngiareta baby ndiku ici ni muriano mundu inite rwimbo rwetagwo nike mungunyo ni riu na ugu hau ni tukinyite maundu marathii na mbere mathukite tondu riu uro wa mundu ati kwi preserve mundu umwe ni uraga ndungihota kwi preserve mundu umwe mwana arakiroga kiro keuria kari ngai igere mundu mure wiki mundu umwe mundu umwe takara kwani ni Mungu ikio raigua ndiakorete kakora muthenya ukia hapa ithei mundu irigite kunegena guku guo by the akauga the most unfortunate thing no ndu warigire kumugegia muno gukorwo ati ena ndugu na muhiki nake muhiki ucio still ena ndugu na muhiki ungi na meta mokaga me hamwe akamatwara nginya na nyuki na kuria kungi acoka akamenya aya koguo na titheru riho uyu akoragwo ari muthuri wa uyu ati we wina muhikira we nake ni ahikanitie no mwe nake ndungimenya no nake he mundu ngiareta baby iri ahikanitie na kuigirira murigo ucio wa kuria murathi we no urakita acio kwaja ucio ari cojo muno ina muraka mwira I have to tag her along sababu najua nakuaga vibe ni mtu wangu sana by the way na kama anything food or even accommodation ntasimamia I don't have a problem na tondu muthuri wa kire ari na no gukwina nginya mbici toxic no gukoragwo by the mutumia ndio muthuri wake ni obanite no ndari undu munene angika no gwikara tu hau riu tha ici aya metagwo njigua magitwa ngaki riu gakoraga ati muhikia na muhiki ungi uyu muthuri kana uyu urakirugamira maundu mothe akange no nginya riu gakinyihie tondu riu gakwirwo riu urakiaria ni kiungi agia no ria niwe muruti geguteo kuhiki ungi we no wende aca na ni urona ni arakira hare ni hwara na mutiri na ciana ni mutanyite kugia ciana uruteko tapi nari wakiko uyu niwe muthuri uyu akirwo muthuri atatoa wapi aja ndikwetha ngugi uriko Karanja MC ndi murie kana ni aria hoja andu acio andekere ora ndi mathikiririe riu wega tibi akimahoja riu ni ndi mahoje riu ni gatho mori ciuria hard questions no ndi mori ngugi ni aria kundiga dipa ndu kuona ni kumuria ciuria nditandito makeria ndikimurie kana ni matanyite gukigia ciana ndu ngi ni very valid we're gonna be okay and let me tell being you happy in this life is not about children but you see normally in a normal situation ndugira kara muno uiguite atiriri muhikira we nake ri ena chari ingi nwanyita because that's very normal tondu no ukorwo hena maundu taramuhingiria riu kana no kwenda uria hari maundu aramwirire kana no mundu na chara ri mwaganu twi andu aganu no mari okuo thiwathi no ngai mombo ni magarurukire no kuiguaga ati muhiki uria we witaga muhiki waku nake he mundu nake etaga muhiki wake nake ni ari muhiki ungi aigite we okimuiga nake akaiga muhiki that is extreme ucio ni cira gugucirirwo Supreme Court ti magoti ma Lower Court aca magoti matiro wa court ucio tu aro wa court magistrate court aca nina kuria Supreme tondu that's ni gukwaga ni gukwaga no ko ri mundu mwaganu muno riu no ngimita ke ni baigami ni polygamy were hari we ni undu wa ringi convenience no nginya kiende kuiga uri ungi wega nigetha korwo niwe muthuri kuria andu waganu by the way na charari by the way ona ndari kindu arenda kuma kuria no waganu wagane nake atiri undu ungi acoke agathia koya muhiki ungi akiri na muhiki wake we ora kimugorire na muhiki ni kuria andu aracharari by the way like that na ni amore akamwira ikare mucii na akamwira aruge na akaruga ni okay akuruga niki ndike ndirakwenda no nginya kohe na benefits nyingi muno tondu riu hangi setting ino ngiri kare niko kabataire kuruga no tuaga tutirugaga muthuri andu ni aganu niki nguteithie ngwire na umagire warangie na andu nigetha umenye waganu ure riu wi thi no
matikiaganire muno nginya ngaigua itarĩ gũkũ gomora ndĩrakurwo tigandĩ thakame ya mũriũ ngwĩcia nĩangĩkũnjanĩte nĩangĩkũnjĩte thĩ ĩno ĩngĩrĩ ngũnje rĩu nĩ thakame ya mũriũ rĩu nĩwe tũigĩte na gũkorwo mũriũ rĩu ena kũu akamwĩra rĩu makirĩrĩrie tu kidogo ambotigana nao tondũ it is extreme. It is extreme. You see, twina andũ very lazy, so to speak. Yes. Very lazy by the way. Andũ wapere matiendaga wĩra, nĩ arenda kũrĩa, nĩ arenda gũkena, nĩ arenda kũnyua, nĩ arenda humbe wega, no wĩra. Wĩra ndakwenda. Na mũndũ ũcio nĩ ũrona agacoka rĩu agathiĩ agacenjio igage atĩ imwili yangu by the way ni ya mwanaume trapped in a woman's body. Yes. Venye mimi najisikianga ndani. Mimi najua mimi ni mwanamke ndani. Ni uthayo. Ni wira atarenda. Saki kufanya kazi. Arenda aigwo na mundu ungi riu muiki ungi. Nakora kuruta wira aza. Ugora. Ni mekuo lazy people. Yes. And she's ready to go down to any level. Wanyita. Nigetha ahikithi mahitaji make. Nigetha akithi mahitaji make. Na ikara to maisha to soft ya reda. Exactly. Yes. Rĩu ule mũndũ ũyũ ri wambere no kori ngide kuri ha nyumba. Wanyita. Nĩ igĩtwo nĩ ũrĩa ũkĩmũigĩte mũhiki ũcio ũngĩ mũigĩte. Maikaraga nake kuria gwitagwo kiria no ona riu kiundu kia muthemba riu tocio they are living together, so she's living life on the fast lane. Yes. Wanyita. Riu kiundu kia muthemba riu tocio riu now you don't know, you'll never understand these things. Tondu ringi na ringi ni maundu magegania by the way. No keyuria gwigakinya hau kwambagiriria hak na guthiaga atia we no reke ngwire ndagura ni kuru Mombasa ri reke ngwire no na Mombasa kwali story umirite na umirite last year. It was last year. Ndera ukuonia haria tukinyete riu Kadari ngwira au badi wethera Kadari ikoba muhiki wajita oba muhiki ri na make abiri yakupushaga na kijua kama pushete almost kido tawana da have years. Yes. Menake and then the lady of the house or the wife got to know what was happening. Na hadha inegenere igiria ria kada na cia thire cia ikurukire ri she approached the lady. Yes. Wanyita aki approach the lady wanyita uyu wombitwo ri na mutumia wake ri magituika arata ni nakanda gitunyo mutumia ni magituika riu mage relationship ni magi mutumia na mutumia magituika igira tu relationship kanda gitunyo mutumia Riu maundu make andu marona tari maundu me Jupiter. Ungiambiriria ona rugano ngitua kunegena ungiambiriria ku uranegenia au to riu ri mukago ndungimuria tiriri uramuria ki ndungimwe tondu na muhiki waku uramuria ki na muhiki waku ndia gutunya mutumia ndu icoke iki atia that was in Kilifi. Yes. Mathire igoti-ini ni waliera kotini riu imagine ukiroka mahukura jaji ura mutumia ura ndahikitie wakiri waku wakiri ukoira wakiri wakiga you are honor this is drama. Yes. Huyu ndiye bibi nilioa. This is video. Akaanza kuaccuse ati na I'm sleeping out na yule. Leo doge ra you are honor uguo tondu rakemenya ni uma. It's the truth. Ndio na kuigoti ndio githii kugate igoti ndio ina unakiona like ni kweli mimi ndio nimjue huyu ambaye tuko na urafiki na yeye ni kwamba ni kana kwamba tulikuwa na huyu kwanza. Yeye ndiye alikuwa my boyfriend. Akamtumia kwa karogia kanwa. Tumia kwa karogia kanwa. Mimi wakati nilimuona hata mimi nilimpenda basi. Akatoa DJ ida torire jebo utige bocaje mundu reiga kwa kiori oi na mundu ikare tori waida wani ni yake amathi marete thina muturire uyu riu menyete mutumia waku riu nake na mundu ena muhiki ena ake ri areta mutumia wake ri leni no you see riu andu mena they start freedom and andu mena hoti here and there financial and all that they have muscle here and there. So what do you do? Ugiticha mundu umuticha atia ndu itene atumia ara maraikara gichagine maratichagwo tondu matire mbecha ciao
megutichwo riu utanjira ati mundu ene athukuma mbeca nyingi gukira ona ko ndathukuma nyingi kiwa athukuma rike muiganite in fact ona matienda maundu maingi inyu mumethagira maundu manene ataka mambo makubwa dusemanagia na muiki wakoroka no kamenya ati obitwo ni ngania oguo muonaga no gwari akibwo ni ngania oguo no gwari akibwo ni ngania oguo ko ndacenjagia to matienda maundu maingi no kuria tu ngaragu ni matindika ngaragu ni matindika asante sana ni mitambo-ini ya Kameme Kau Kamwe, nigetwo Mwan Simon nina nigetwo Katato Kihomoka. Safi safi.